Karango Muraya. Tana di leo mtu akafagara ukamo hiki tupige samania tupige samania wino kama wako madhari ndugera ngiri wewe ndugera pia ari kugera simu wako wao magere nake huyo ndendaga mbia auga ati ni uramwenda asiria ndiramugura ngiri kireke ndimehe mutumia we haha tondu ndingĩmĩcokia mũhuko Ora na mũrwaru kũgũrũ thiũnyũ icio cai. Asanteni sana. Ona tata wanyu kire rehe ngiri ĩngĩ ena thĩna rehe ngiri ĩngĩ tata warũa ũka nĩakũhota no akinye rehe ngiri tata warũa ũka kerũ tata warũa nĩ mũrwaru kũgũrũ mũnengere ngiri nĩti wega gĩkinya ithano Ruwagiri Mheshimiwa Kongo wa Kefadhi negera mutumio ntata waro wana nemurwaru ona dagatibia giukira akorwe na thina reke oreherwo hau tiga wona okereherwo ngiri itonga cia Nairobi niseigana baito aigania nyaga wa juba twarira tata waro wa ngiri haria nemurwaru kuguru kwina thina kerwa oje ndigera maito ngiri na niguo kanitha yagathiriria wewe maito waigania mbeca waigua ko iguru nginya agacono karaiga bacha ni ule kongi ono uyu oria eba maina negera maito ngiri maito waigania mbeca wae moko iguru uge ndukwenda ingi kegia wa Esther ni uragethire kahua negera maito ngiri atawaru wakayo ni wagukiirwo Njoki wa Mburu na Kajimu Njoki wa Mburu twarira maito ngiri haka ni bia niwe undugamagirira thank you baba yuto eni kiario wakahenya twarira maito ngiri Njeri wa Zaire wendagia mbete cia dhahabu twarira maito ngiri nisiganire maito ni waigania mbia igua arauga acha ma kaire tukauga kage uko na karega mbia bio mbia ici ciothe cingire cia kaire asanteni sana thank you muno mundu gwitwo Kogi na Kajimu wa muico ria kwendaga kuga no andu acio matanakinya kanitha wa OJ ni muraigua ni ndaigua rega maroga marauga tutungataga kanitha-inĩ wa OJ uria andu mainuka maingiraga mari agima makainuka na mbeca na maritwo makoragwo maumete gwitu andu aria mathomaga kanitha wa muthenya o kuria muthomaga Sunday muthenya mwathani witu arogocwo ndiramuigua mwathani akumio ugai mwathani akumio muno nigetha aria mathomaga utuku muthenya twikuo Bwana Yesu asifiwe koguo kanitha waku kero ni mwega tondu ni wotuku no kanitha witu wa Jesu noguo urariruka thaa ici mwathani witu arogocwo na riu na gitio kinene nigetha na nginya Kogi uria wari muhunjia wa kuu utuku onake ni akurirwo agioka gwitu muthenya
Hurira ike. Asanteni sana, ndimwendete muno, thengiũ mũno wa ndahuhu. Nitore kana ngũrũwe rwega. Rĩu rĩ no ndĩrarora mathaa ũkaharũa. Na after rũa ai. Kerwo ambia tugeithie. Rũamba ũtũgeithie. Ukai haha. Ena andũ moka haha. Ukai. Ndĩrenda kũne father na ndingĩenda kũhĩtia. Ukai Kissinger, ukai haha please. Na nĩngua rekĩra. Na nĩngua reka. Mana ndingĩenda kũhĩtĩria father tondũ atoe chance yothe. Nĩ twega ona nĩ ndikĩtia. Andũ aya kanjĩ metĩkĩre tu. Less than a minute. Nginya rĩu haha rĩ, marĩkia o mũndũ rĩtwa tu. Mheshimiwa Kung'ũ Kĩbathi nĩwe mũrũgamĩrĩri wa Mheshimiwa. Othe. Have a minute. Ona ndĩgathire rĩtwa tu. Mũrega rĩngĩ. Thengiũ nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũrata witũ ũgwĩtwo Michael wa niĩ njĩtagwo Ken wa kũraya. Kissinger. Mwathani agocwo. Niĩ niĩ njĩtagwo Henry Kissinger, ngoragwo Moroto FM breakfast. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩhenjo. Nĩ wa mũrathime, asanteni sana. Mheshimiwa ũkaga haha. Mũrega inyuothe. Niĩ njĩtagwo Jeremano. Ngai menyerera ngoro yakwa. Ndĩkanonwo nĩ thũ ciakwa. Acio metuaga arata akwa. Thank you so much. Father ndekĩra nguo. Gai mwashi. Mwashi hiyo. Irekodi. Ndio maana nimejaribu. Mũrega ciana ciake inone nene. Mũrega nĩ ciana ciake inone nene. Tondũ twenda kũnana igongona he father nĩ ũgũthiĩ ũndũ nguga ona ũrĩkũ no kuga mũthee ahurũke ũhoro na rũa nake Ngai amũrathime tondũ rũa nĩwe rũa twamenyanire tene mũno na ngacokeria aciari a rũa ngatho family ciao brother ciake sister ciake nĩ ũndũ ũrĩa acio nĩo ndacokeria ngatho mũno ona ti rũa nĩ hinya ũrĩa Ngai amahete tondũ nĩ mwe ũrĩa rũa inaga ngamacokeria mwarũ ikaruheni kao kega nĩ mwe rũa ainaga nyĩmbo mbuthu na Ngai akamahe hinya yes asante sana rũa Ngai amũrathime. Mheshimiwa Kung'ũ. Thank you. Tumkumie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Reke tũgeithanie ũguo nĩgetha mitha yambĩrĩrie, tũgeithanie ũguo. Njĩtagwo Kung'ũ wa Kĩbathi. Na gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ South no mami aimĩte haha Kang'o. Koguo angĩateirwo nĩ baba niĩ ngĩrĩ wa North. No njuge kũrĩa Gatũndũ manjũĩ mbombo. Na andũ gũkũ nĩ mokaga kũrĩa mũtu wakwa kũrĩa Gatũndũ South. Na ũngĩũka Gatũndũ wone nĩ ũkũhũrwo gwetwo rĩtwa mbombo. Rĩga Kung'ũ mũkaiga mbombo Kung'ũ. Andũ a gũkũ Kung'ũ. Njuge nĩgetha mitha yambie tũmĩrĩrie rũa. Pore nĩ gũtigwo nĩ awa. Na nĩ motigwo na kĩheo kĩa mwanya na kĩheo kĩa goro. Mamu wanyu. Na nĩ kĩheo kĩna bata mũno. Kũrĩa ũrĩthiaga wĩra rũa. Ũkera manager akũrenge 20% agaikĩria mũkũrũ. Nĩgetha ndakana Kĩhenjo. Ũgaikagĩria mũkũrũ. Ndakanaririkane atĩ mũthee ndarĩ kuona na ngĩona gĩa kũrĩa. Njuge niĩ kũrĩa Gatũndũ ndĩ Mheshimiwa nĩ rĩmwe nĩte Mheshimiwa Martin nĩ mwamũrũndire na siasa tuga nĩ ĩrathiĩ wega bũrũri-inĩ. Nĩ ndona Kindiki nĩ eherera gĩtĩ gĩa deputy ndekwenda ũrĩa kũhiũkire. Mulima wote ndekemwe ulime haha na rĩndĩ tiga nĩ mathaa ma tũteng'eria nĩ tũngeria maũndũ ma siasa nĩ tũgeria mũthenya ũngĩ tondũ baba hakuhĩ kwambia mitha na nĩ atũhe kahinda kanene no baba na gĩtĩo gĩaku ndagĩka ĩmwe tu tondũ mũgathoreki kũrĩa Mũtomo parish harĩa Mũtomo haitũ Icaberi kũrĩa Uhuru athomaga. Njuge atĩ inyuĩ andũ a gũkũ Gatũndũ nĩ ndamũtũma kwĩ Mheshimiwa wa gũkũ
na ndio kana ro mugundithagia wikia ciugo hiũ na ndio kana watorogire gũkũ Gatũndũ South na Gatũndũ North tondu mũmbunge witũ kũrĩa rĩrarĩ kwetagwo Moses Kuria onake irumi hiũ tũhoere andũ a Gatũndũ tũtigakoragwo na irumi ũtongoria ti irumi ũtongoria nĩ kwendana na kũhoyanagĩra nyũmĩrĩria rũa na kiugo kĩmwe gĩa Siraki 25 Siraki 25 Oi nĩ tũkũrengwo mheshimiwa aini ĩmwe no nginya rwanda ngoro yakwa ndĩkenagia mũno nĩ maũndũ matatũ na maũndũ macio nĩ makenagia Mwathani na andũ namo nĩ andũ maciaranĩirwo maiguithanĩtie andũ marigainie me ndũgũ na mũtumia na mũthuri maikaranagia na gĩkeno ngoro yakwa nĩ thũire mũno andũ a mĩthemba ĩtatũ na mĩtugo yao nĩ ndakaragia mũno nao nĩ mũndũ mũthĩni wĩ mwĩtĩo mũndũ gĩtonga wĩ maheni rũa haha nĩ haku mũndũ mũkũrũ gĩtharia nao nĩ mũkĩgu amen. Mwathani agocwo geithia mũndũ high five ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mũrima wote wĩ wothe. Ũyũ nĩ Gĩthae ũrĩa mwerire kĩrĩma nĩ kĩa ngima akĩmwĩra mwĩke ũrĩa mũkwenda nakĩo kĩramũgia mũranjokeria na nĩ wĩhia wakwa mũnene gũcererwo tondũ ndimenyerete gũcererwo no nganĩre rũa atĩ nĩwe wonanirie irumi tondũ thutha ũyũ nĩ ahonokete mũno. Geithia mũndũ high five ũmwĩre arenda Ngai rĩu. Thank you darling. Father nĩ arũgama na Father tũrarĩkia na ũyũ na nĩ ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe nĩ yako. Ndamwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũka gũcakaya na ithuĩ gũcakaya na family ona gũcakaya na tũtĩri ithuothe tũkiuge nĩ wĩhia witũ korwo no ũnegere kiugo kĩu no ngena mũno ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũkorwo tũkĩaria ũguo rĩngĩ tiguo twĩkaga tiguo tũkorwo tũminĩte koguo arĩa mokĩte nĩ ũndũ witũ family twamũcokeria ngatho mũno na nĩ tũkwambĩrĩria igongona rĩa mitha na mũndũ angĩkorwo wĩna maũndũ matiganĩte matarĩ na ũrĩa tũreka haha na arĩa maroneka tũreka ũru ũguo nĩguo twĩkaga na nĩ tũrĩhagwo Bwana special. Mũrega rĩngĩ muga nĩ mũranyona nĩ niĩ mũraihu mũno ũmũthĩ gĩgonda-inĩ rĩrĩ nĩ niĩ kĩmonda wa mũthenya wa ũmũthĩ ngũkĩte gũcakaya na rũa nĩ mũrata wakwa Ngai amũrathime. Hello Mwathani agocwo njĩtagwo Charity Warũndũ aka Celeb na nyendagia mĩgũnda kwa Gate Path Realtors haha Rũirũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799488488. Thank you. Haya nĩguo kidogo tu nenda kuoya kanya gaka gũcokeria Father ngatho. Father nĩ wega watũhe chance nyingĩ mũno kuma rĩrĩa tũkire na wetĩkĩra kwa adjust nginya thaa 7 gaka reke kaige tu o rĩtwa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe reke nyambe heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Rũa na njuge pole nĩ tondũ wa gũcererwo hama rĩtwa njĩtagwo Tony Young ire tondũ rĩtagwo mbeca ndiũkawe na mbeca Father ũtũhe o ndagĩka ĩmwe tu nyire na kandu hau nĩ tũkuga nĩ wĩhia witũ pole Father nĩ twarĩa ndagĩka ciaku igĩrĩ oya moko manyu na igũrũ oya moko ugai Father arathimwo Father on behalf of the artist on behalf of Mike's friends asanteni sana Ngai wa muoyo mũrathime asanteni Ngai nĩ mwega